Tharikira ta ici cia mĩcinga na nduthuki nicio aikari a mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ wa Sudan makoretwo makĩgerera kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu, na nĩ kumana na kwĩhĩrĩria kwa mbara gatagatĩ ka mbirarũ cia Sudan na gĩkundi kĩa regani kĩa RSF. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya rũhonge rwa Red Cross nĩyo ICRC yonanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku mbara ici nĩ ciĩhĩrĩirie ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu mũnene, amu andũ makĩria ma 11,000 nĩ morĩte na matiramenyekana kũrĩa marĩ, gũkũ na andũ angĩ makĩria ma milioni 11 magĩtigwo matarĩ na wĩikaro, gũkĩrĩkana harĩ namba ĩyo andũ milioni 4 nĩo morĩire mabũrũri mangĩ nĩguo gwĩthara mbara ici. Kũringana na rũhonge rũrũ, mbara ici icũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na ũthũkangia wa mĩako ya bata ĩrĩa nĩ hamwe na nyũmba cia aikari, wabici itiganĩte cia thirikari, wabici cia kambuni na andũ kĩũmbe, mathoko, iganda, kambuni cia ũtambia wa maĩ na thitima, o hamwe na mathibitarĩ, amu kũrerĩkana gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 70 na 80 harĩ igana kĩa mathibitarĩ matiraruta wĩra bũrũri-inĩ ũcio. Kũrerĩkana ihinda rĩa mĩaka 3 ya mbara ici, gũtirĩ gĩcigo gĩa bũrũri ũcio gĩtahutĩtio nĩ tharĩkĩra, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũritũhia mĩhang'o ya gũcokereria riri wa bũrũri ũcio, na oho nĩ mbara icũngĩrĩirie ũkia mũnene, amu namba nene ya aikari ĩtigĩtwo kambĩ-inĩ cia ethari ngũĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũcũngĩrĩirie riboti cia andũ kũnyitwo kĩa hinya ciongerereke na njĩra nene. Kũrerĩkana namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mbara ici yongererekete ũũ atĩ ona ndĩramenyekana, amu tharĩkĩra ici ikoretwo ikihanĩka mahinda-inĩ o mothe na mĩena ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthararia mĩhang'o ya ũhonokania o hamwe na mwaranĩrie, ĩndĩ kũrekwĩrwo atĩ andũ arĩa makuĩte maya gũkorwo makinyĩte 100,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.